Good. Thank you gethi na mbere na kwirorera Inoro rucine riri ni ithare ya keri ria tabarire no Inoro rucine tukurehagira na njoro gwa githiji na ageni aria ithuĩ ene twitagira na magetekira guka studio nigetha tukaria maundu matiganite mukamoria ciuria kwitukira 22488 maria me iguru tha ici ni uteti na uhoro wa BBI na studio tuna PMG Kamau jogona waruthu independent thinker kuma kuria Kandara county ya Murang'a na okite tondu ni mukona dimadi muno nake ni makuragiriria muno. Good morning. Good morning. Ndakena ne gukona rucine ona ni ndakena muno rangi wa besha uri o harangi wa indo ona ndirahuragirwo ni kuma ndururaya ati ni uracario ndirangi wa besha ndekiri ogwo ira ndakuria thimu ndarigwo ni kika ikene nako na tondu ndire namba igire ciaku ri ni ndiragwa nguhuvira kiria ndina kio ina ni ndirigire namba ndiri oyo no irari kanitha kuria gacarage okay kuri turahunjirio wega muno ni Father Williams na ndirakicamenetie na athuri athuri mena vision nene muno tondu ni athuri akuru maroria ciana citu igathiku ni projects iriku tungika nigetha ciana citu ikure ni biashara iriku ni technical issues iriku. I was very impressed na athuri acio agacarage na korwa athuri mambirie gwiciria uria megutiga ciana ciao ri kana uria meko empower ciana ciao ri ni ndirakirire muno ni gacarage ni kanitha uri kucio kanitha wa kiria wa Catholic kanitha wa Catholic wa gacarage wa Father Williams niguo wewe I'm a Pentecostal. We were Pentecostal. The Nairobi Pentecostal Church. Karen branch. No, ira ni wathomire Catholic. Yes. So you there. Kwenda ungethi ukore kurino makihoya ri kindu kia mbere ni maragweta Jesu Kristo. Kindu gia keri ni marathoma kirikaniro. That counts. Wakora oguo. Within wa gatagati ga mu Kristiano. Yeah. No ngekora gutire macio ri ora kubu no riu niki gituma no kwaria turaria kira tungirete nderetini gukorwo na kanitha nyingi kana mithemba mingi ya dini na ngai ni umwe riu it is ni gukorwo na arguments nyingi muno andu makirehe andu makamekirehe ati ni gutongorio ni roho na kanitha ndwambiriirio kiria twarekereirio ni roho mutheru yeah ni dathi Jesus Christo, the Church of Christ was one and it has always nikio dakwira rora kari to Jesu ni ya gwetwo na rore kana nikirikaniro gekate marathoma then you are in the right place mwanyita niguo na nikio wonire Jesus Christo athire rimwe arutwo ake akematraini 3 years tondu it was a 3 years graduation miaka 3 marikia kuhituka ni mathire teaching practice kana test mathi test ri makihonania makira Jesu atiriri nitwakora angi mate marahonania na tutiri twamona na tutiri twakorwo na ki nao makirwa atiriri mekohonanagia na ritwa riao ria mwathani tu Jesu Kristo makirwa atiriri makiria itu wanyita so the church is kind of diverse no niciukite na njira cikwenda control tondu ni hari na misuse and abuse of the Bible. Taru ngirora kanitha nyingi guku Kenya na ngiugo ni juhe mundu kunjira ndigane na kanitha ngirora kanitha nyingi no ni gwari horo wacio tondu ni kuo tugithia guthoma ri ona ndagitari Paul Kifcho na nyarikira message imwe ni ciatukire commercial na ringi gituika political ni ifati gukorwo guo no ngiuga ati oroge kanitha kuthirwo kuhura siasa atungatiri gukorwo mari utetine Kamau oi ni thiite kundu gwitwo Rwanda maita meri na ngathi uruka genocide site. One of the genocide site is a Catholic church kuri andu morageirwo kuri andu mathia kwirorera wakora andu meri hiyuire ku wakora uramanywa bari mutumia ni undu wa juire nini na nini mahindi mayure ku Kamau andu acio waheo history ya shashisho wa Catholic ri maigirire kanitha maigira kanitha ari do you know what happened no mubea akimagayania tutsi mweno yo na hutuske mweno yo kwa igirwo ni terrorist ri aigire aya nio akina makiuragwo magikate magithira my friend ogwo niguo twerekeire ati ni uguthie kanitha ugakora ati wi watangatanga no umire
niko ingira kanitha umuthi Kamau we wakiwerereke no umire tondu kinya muhunjia ri arathoma verse relevant na pride ya Tanga tuhe horo PMG na muhunjia ri arahunjia kuringana na pride ya kiwereweke mwana uri ari nwanyita gugakinya stage mwana uri muhete bete gugakinya stage ni ara clap unokona president ya Kirumo ukona thirikari ya Kirumo ukiona andu makirumana ni arahura ruhi ena kara mutungateri of course agakenerera siasa kanitha-ini na pulpit-ini ena nguo kirikaniro ki hau ababanga mahunjio kuringana na uria ukite na mugani uria wiku etherera kama thiini wa Bible nwanyita turia tugutwarana na mundu uria wiki ukire muhunetie nwanyita agacoka aya makaheo kahinda kuringana na uria uhiana ukiruma thirikari ukaruma president ugathukia BBI ahunjia haria mbere ukona ni marekate mekuhura mutungateri Jesus Christo was an arbitrator. Jesus ndakoragwo mwena uriku ungithie function ni juaga atiriri what are the terms of reference for Jesus Christ's mission to free the oppressed wanyita to return the lost. Emmanuel, God with us wanyita ngai nawe ri kuika gwatia kuhiana gatia ndukona mathina ndukona githina wa kiroho kanitha ukaiyura thina wa kiroho na njira nene muno. Ndronire kanitha umwe kayore muhunjia okirite akoiga atiriri ithuothe bishops turi Tanga katoiga 1 and 2 3 ngaigua tangura kuvukuvu ndi gwakwa eu manyumba yaku ure na maguru wakoma kioni cigo ici ukama kapiu nwanyita andu makoima kanitha magathoma makarumana irari witu kule gwitwo Gatangari koimwo kanitha ri ari si waho merugire atiriri riu ri ketwira murathe atiriri akoro athugumaga tukahanda ri tutikuhanda akorwo athugumaga tukahanda tutigwekata matikuhanda ungithie kirikaniro-ini uthome Isaia 55 ri kuma verse 10 na 11 ri ngai aroiga atiriri we mwenyewe ciugo ciakwa ihiana ta mbura o uria mbura yuraga igoka igaita gugaiteka mai ng'ombe ikahuna ikigokera nwanyita andu makamahuna nacio ciugo ciakwa ri cihiana uguo itinjokagirira bure ngai arakompare ciugo ciake na mbura na ora compare mbura na mathugumo ma murathe ora compare mbura na mathugumo make ma mwashi mwa murathe nwanyita akorwo mathugumo ma murathe nimo mairi tukunywa tutikunywa nake Jesu Kristo akoiga atiriri I am the living water. Kamau ungithio mothi uthome Matthew 32 mudhura wako ti Bible Matthew 32 ni kurakara Matthew 32 no Matthew 12 32 to 36 12 32 36 ndika mutiri wa mwiro ne okehea gikuyu riu ri urerwa atiriri ugatwirwo kuringana na kiugo giothe kia wagathoni kiumaga kanua ki gaku au muingi witu my friend ri andu ngiriciga no nari makihura ruhi ugerekanetie mathugumo ma murathe na burari kiuria kiuga gutwara ku my friend mugani ni ruwe mugani ni aragicerire na ara kiwainuka ni kurega kwiro kuria sagana ati mundu renda guka central okira mura thome no nda okire dirisha
nurona undu cio toraiguo uhoro cio nduraiguo na riu nitukinyite stage Kamau ya confrontational politics. Icio nĩ irĩkũ? No holds bars. No one wrestling. No direct wrestling but 24. No holds bars re. Yeah. Kana hell in the cage. Yeah. At hell in the cage. Hey. Bara te uranyitwo kagũgithio cuma. Gutukoro eni ugacoka ugahecu muka uthole mutwe nĩndiyagia andu ari bakuaga tondu ariri haria tukinyite ri hatiri kindu kingi gitigarite we Uhuru ni weta uguo okay na ni twathuretwo nawe ndi kiharo uranjirire thie ndiguthio nani guku ni gwakwa bara icio ri ni cia kurehe bara Kamau ndakwirire kiugo haha na ni ukanjuria ngikwira atiriri 2018 BBI ni gaciara kindu tutakahota kuongithia nanyita nikiremete kuongithio riu ri the outcome of BBI no mwaka ikorwo andu amwe ni makuite ngoro completely na rangi makariuka ngoro ithuĩ Murang'a ri turakoragwo tukiheo bilioni 3 riu turiheagwo bilioni hakuhi 11 nitikuriuka twakiriuka nwanyita yani Handshake was poison to some, it was rife to others. Na Uhuru Muigai wa Kenyatta ngai aritaya amuige hinda inene muno akarora uria bururi ugathanwo na uria Mugikuyu agaikara. Ndirogire atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta riganirwo ni big four agendas atigane nacio. This is your best and the biggest big four agendas ya gukorwo ati Mugikuyu ni agitirwo ni constitution ya gukorwo ati ukiuma ni wari ya rais Mugikuyu ni marginalized ni ukiuma no amenya Mugikuyu no utakoragwo thiini wa thirikari ukiuma no amenya ni Mugikuyu utokoragwo akigaya indo ukiuma no amenya ati ni Mugikuyu utakoragwo properly represented. MCAs aige county 40 ana makiria ni marahitukiria BBI no ni ndona miario kwandikwo magatheti-ini kana ekerio ni atongoria amwe ati MCAs ni kwa marahakirwo ndio na maoni maku matari atia. Number 1 mundu utanona value ya BBI dathiete thukuru ona akwa ina PhD even if you have a PhD and you know ndo ndikoragwo ngimakanie and I don't care nikio tugwitaga independent thinker agikondo ngiona value ya kuongererwo 6 billion to 9 billion you must have never gone to school. Number 2 agikoro he kindu kimwe andu matari mararora very quietly and very slowly uthome article 203 ya constitution no zome article 43 ya constitution ciere ni combined thini wa BBI no ule iroiga na kule yorete one man one vote one shilling. Article 203 ya tene ni era recognizaga marginalization kuria kungi north eastern na kuria kungi Mugikuyu agakorwo ndari thini wa marginalization andu agwitu gaicajiro kuna ku mena thina matirare thini wa 203 Uhuru aracokia 43 aroiga atiriri mundu wothe muciare ni mundu mukathini wa Kenya ena economic rights. You see article 203 ekombainete utonga wa bururi na uria kugaywo no ni o mundu Kamau twathondekerwo article 11A na by the way Ruto is on record recognizing article 11A. One of the things that has impressed Ruto in this BBI is 11A. No aroiga atia sharing of wealth. Hahari ni agriculture. Hahari agacagwa nari angi ma advocateaga GMR ri macoke parliament ni ndirandikire ndiroiga atiriri inyue umai get out of the graveyard, get out of the churches, go to parliament.
get out of the graveyards umai toburi-ini na mathiko Senator wa Matangi wa kaunti ya Kiambu arauga atirire gatheti-ini cio muthi mwicirie uhoro wa development kwa ihinda riri ritigarite kaira tuthite ithurano nene to tutiuria gugathie atongoria no mecirie uhoro wa baratha ici uhoro wa mai uhoro wa thibitari uhoro wa dawa uhoro wa mathina maria twina uhoro wa mũyuthi ni urona ta marina time ya guciria uhoro wa kana riu ri me thiini wa Matthew chapter 32 Matthew 12:32 to 36 careless talk ni riri undirected, unstrategic, unplanned. Rama itogo ni kuga atia riri ni miario itari mithondeke, ni miario itari na njira, ni miario itangiteithia muingi, ni miario we mwenyewe igaguconora rucio tondu na we mwenyewe ndigakuguna ona we mwenyewe ndigaguteithia ndigateithia ciana ciaku urakimiaria niki wa Matangi aramera atiriri na ndaigua kimugaithiriria that is one of the most sober politicians in central Kenya tondu BBI Kamau ndigwetete uhoro wa Ruto BBI Kamau ndigwetete uhoro wa mundu ugwitwo Raila BBI ndigwetete uhoro wa Uhuru na twari nawe haha na Dennis wa werwe haria no kiguma ukinjira menyera guthikagiriria andu aria angi tondu ndahite ngwira Kamau ndahite ndia gukomire ndakurie kahora na gitio kana mbere ya muingi turathikiririo na hindi ro bathikiriiri na riko koragiria wega na gitio ndia hindi no na ni no ndahite ndagwikirio ne ndaririkana ndoigiria atiriri vi Central Kenya mukendie BBI tigai guthie Central Kenya kwendia Raila ngiuga vi Central Kenya mukendie BBI tigai guthie Central Kenya mukarume Ruto tondu kiria githiini ri nikio kibata ti Raila kiria githiini ri nikio kibata ti Ruto kiria githiini ri nikio kibata ti Uhuru na waci ugo na woigire na kuma hindi yo ri Raila we mwenye arathi one of the radio stations na TV aroiga atiriri tiganai nani rorai kiria kiega na inyue we mwenyewe rorai kiria kiega na ni thini wake na wa BBI murore haya na watetia ito agikuyuri marambiriria gwika atia MCAs right now ndakurie muthenya ugikwira atiriri Mheshimiwa Ruto ni atengera muno na ne anika muno koguo hindi ya kuhurwo ni gukinya na ni gukorwo very severe Wanyita irio ogwetaga in the cage the hero in the cage ndimirete muno kwaje nari barito baga mundu ati frightened ne guthiko mirorera riu ri hahari ni hindi ya gu separate ngano na ki na thawani nwanyita hahari ni hindi ya kwaria kiria giki yithiini MCA ri akarora atiriri 35% ni Iroka County ihuritwo no Kamau haroiga atiriri 35% ni limit riu ri ni 15% ni dona Dr. Kibicho hahaja ayagiuka guku no kegwire atiriri mundu gwitwo Kamau iroria thirikari atiriri kuma twa heo devolved fund ri tutire twa heo 15 tuhetwo 19 tukaheo 28 tukaheo 30 tukaheo 33 nikirite eure urewa ati tutiri twahota kugwika ati makaheni andu MP muthima uria wahetokirie maundu mau bunge akahenania ati tutiri twa 15 ugacoka wathie record-ini cia thirikari ugakora 19 ugakora 28 ugakora 30 ugakora 32 ugakora 33 nduhingure wone control of a budget na andu acio ri nio mavutite uguo wanyita MC agakora haha ni hegwikirwo limit. Do you know why? Ithuĩ twagitirwo ni onoko tukuona ngirigana iguru ri no iria tware biyo bururi hare biyo twone ngirigana riri rimwe tukanegerwo 35 thirikari gatigwo na 65 haya ngwira niki gitumi haha ri andu ni haha
ungienda wega kumenya importance yo horo cio ri thie thiini wa part 2 schedule 4 of the constitution urore part 1 mawira ma thirikari makoragwo me 35 uthie part 2 mawira ma county government makoragwo 14 ha thirikari ri mawira 36 ri mawira 35 ri 29 ni ma policy direction no nyita thirikari iriugaga aya mageka thirikari iriugaga aya mageka ate magekaga kogwo implementation iri ethini wa county government agacoka akarora haha ri ni hathi 5% guko gwitoke locational level ndirakwira right now ma MCA kinya magwitu mamwe njui ri matiri marutirwa wira na matigacoka tondu no mwaka uthi uturie maru mbere ya governor nigetha ndakwirita hana no gucokera ringi governor ni tukaitu nini kinyona president ndahinya ukira governor mark my words magavana mahinya oguo ni tukai tondu president ndari agiria mbeca cia barabara ithie Nyanza kuria atathurirwo no governor ni kuima mbeca kuria tiati gwake ona gwitu andu aria matathurire mundu ni maimagwo mbeca no president ya parliament igitumari wanyita riu uyu MCA ri aronire security ya mbeca cia guteithia andu ake ateguthii guturiria maru governor turekie na miario ya riri nigetha tuhomuke tikurekie biu tuhomuke irongo kangata senator wa Konyoragwa andu aria mekuna president ni mamuhitagiria ko miss advice president Uhuru Kenyatta no ria ground ihana we arari umwe tondu yakwa haku let me tell you something else kama utoi Uhuru Muigai Kenyatta is an extremely intelligent person tuako miss advice no problem yake ri nuko no maira kwa medu kuna me cross yugo I don't know who knows the mind of Uhuru Muigai Kenyatta nurathikiriria ndakwe no tuguthikiriria bururi mu andu milioni nyanya I'm telling you and take this to the bank very few people can read the mind of the president nidute tawira nake ni local government daga tawira nake treasury Uhuru umuheaga mugaikara nake boardroom tamathaa meri atekwandika handu akwira ino neno nda approve han hathi Mohamed and he doesn't write. It is extremely rare. Kogu urari ohoro wa highly focused mind na nikio ku manage 2022 politics no one is getting the clear picture neguo logita kogu wale ohoro wa kuga presidenti ati adama kumukuhiririe mati muheaga sometimes ni kwenda kuona confusion. You see the president can create confusion. Muhora beciongo gudi cienda na cia guku kungi no nyita aka ne ka joya muitirandirie bye at the president no create confusion. He can create confusion and crisis. Amuvaga thagi kaka na bwana mumenya meciria banyu na batu amenya kabwe direction kabutire na basiri amenya uri marenda na bafu amenya urimo wanyu akinya reke to badukinyia hau PMG Kamau jogona waru to homogete gucokereria ni tukorona cia 2022 na ngwataniro no njeru iro imerire kuria state house thegi ogenagia ni kwaria uria kuri na kwaria no confusion yoronda ri is that corona ya kureho it is strategic approach thegio tumenya ki urimo witu thegio muno ndatheka muno ni PMG uria aria kwoguo mwake na maitho makihana uguo mahana ni tondu wa mitheko iria ndagitheka wathekia muno PMG thegio muno ni utucanuraga ndi umwe wao ngamenya maundu itaroi taru ndiroya tena gukiritwo ki confusion moyo igaga atiriri koroga hawa tusikie vile wanasema ageta kamotho rucini ageta micuki hwaini makahurana wajua hii alikuwa hapa ana ubaya na wewe na tarigeti atiriri thegio ni turonire kuria state house gwa sherwo
na statement ile raumire kwira aria ucokeria MCs ngatho turonire Raila Odinga wa ODM turona Gideon Moi wa kiama gia KANU ni wathomire statement iyo turona Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper Charity Ngilu governor wa Kitui wa kiama kia NARC ni turonire Musalia Mudavadi wa kiama kia ANC Moses Wetangula wa kiama kia Ford Kenya na President Uhuru Kenyatta wa kiama kia Jubilee undu cio rao ile atia tondu nundu warireirio muno weekend. Agenda number 1 ya mshamani ucio kuringana na even if you read between the line ni success ya BBI within the county government. Tondu andu acio mari mbere kuruirira na kupasuade their county government makorwo o enyewe ni marata gwikate ku support BBI. Number 2, divisions amongst themselves na macokanirio ma group yo yothe ni mambiriirie na mangicokanirio gwe na mahurane oguo ri na tutire tureka referendum ri ni county productive anyita yo dirari hau but I want to tell you for a fact and take this to the bank if these people continue fighting dara isio we ni watu edirie ndokire swearing in what was criminal act you are performing na gwe ni kwabiria irumi very sharp and the difference is very sharp tugithi na trade hori na BBI ni hindi turambiriria training sessions kana technical approach muigiru umenye ma hari eriri tugithi uguo ri tutathite referendum ri haha no hakorwo hena noge yuri aterere regio PMG nurona haraihu noge yuri aterere na ndecirona he mwiroreri uria yuri uguo makiagire gugita deputy president William Ruto neki ona akiakikoro bica-ini akoro mucemani-ini ucio ko no gucokereria bururi ria munini wa president atagwitwo undu-ini ta ucio bica-ini teyo mungi separate na mukaguo ri ndungimutwara uthoni kuri urenda kumbana ate mugitigana na mutumia waku mutiri muratigana divorce day yoka no ni mwetanie temerura na mundu agathie njira ki ciake uyu no ko aracaria mundu ugikuria kuhika na aracaria kuria gwikate okuhikania ni wona muci ungicera ukahanda itimu wahota gwita uyu muratiganire muthii mukahanda itimu it is as simple as that. The divorce is imminent kana utigana ni gukuhiriirie no separation iho kogwo ni urionaga riri Ruto ateguthie cabinet na ategwitwo it is only riu ni uria mberagia kumwona only kuria arendekana constitutionally kuria afati kuruta wira uria wi gatiba-ini na he undu umwe ukwenda kumenya wa Ruto areka na andu matiri marawona ndagitikira kuga no to BBI aka impeach rucini ru agimerega agiukauge ni mbaya no no impeach kenena numbers kuria buge iti kuria na acha na numbers ndari baba ngai baba numbers ni ciingiha muno cia mwena wa Jubilee kana mwena wa Uhuru acio ni andu a Raila acio ni andu a Mudavadi acio ni andu a Kalonzo aya ni mwahumwe wa Uhuru ndungihota riu ni kuinuka very easily aya takunywa mai kumweheria riu tondu riri hindi iyo ni ukorwo any breach ni ukorwo athukitie article 148 of the constitution article 148 ri he is the principal assistant to the president no the principal assistant ri diugite wira wake ni uriku kogu agikorda na ke assist president na BBI ri no atirere okay dana assist president no BBI ri atakire ya kiria ni abururi ni abururi ni ahitukirio ni cabinet yeah ahitukirio ya ugo kura gwate ni Uhuru na Raila no yeherire moko-ini macio tene moko-ini ma Uhuru na Raila ri yeherire hindi iria yatwarirwo ni sponsors kwa ABC neke publishwo na verification ya marito magikatia hindi iria irathire kwa
kindu ni ukona thaisi ere magera kuma stop, they can't. Raila na Uhuru they can't do it. Hindi ria signature cia twarirwo ri from there on ona wandu moigaga nawe ongererwo hinda riri it has acquired a life of its own. BBI is now a life muoyo. Mundu ria ungi stop BBI ri ni igoti na ni igoti rira ri very careful rio igatiriri ketwone uria iguthie ikiprogressaga nwanyita inywe andu a county government thii na mbere inywe andu a parliament thii na mbere no riu ri Uhuru has no power over BBI. Mundu ndire moko ni make ona tiga keka ndangehota ona ke watho kumigiria no haya riu ri andu a mahitukia BBI metagwo MCS ni kuona tari kwa marahakirwo tondu ndeto icio ni irario ati mutoka marahirwo ngari ati mbeca ngaki kuhakwo kuintimidatewo ni maundu tamacho marekekire kana ni marahetukire na koda kwao na public participation ni ciekirwo kwanyu ni mwakire niere ta mundu ayirwo kura 51 ri ni dathire ko educate andu as a pioneer of Kandara Resident Association ni dathomithirie andu kuria ground benefit. Yes. Ni dathomithirie andu makirugama in standing ovation ni ukena na kuhura hi matiahitukirio ne donire video yo no video riu kwire atiriri kama gwa kangethe MCA ri aya maratire makiurura every weekend ri niki maheago de maundu mamwe ko higo marahitho he muteti umwe aranjirire atiriri ni arathiaga kwa Ruto muteti we kwa Ruto aramwira atiriri tiga guka mbeca ni nyihanyite aya yes Friday ajaga Friday no tiga guka mbeca ni nyihu aje maroiga MCA sine marahakirwo ri umwe wao aroiga atiriri mbeca ni njeku atia yani guria kiria kingi andu thiini wa Kenya mara debate marona ati is it the right time or the wrong time niki kiratumire meriro hingo eno number 1 wambe menya it is their constitutional right ko yo mbeca icio nanyita authorize hayo member of K which is the right time matiroga which is the wrong time nego haya riu ri nego yes mbeca iria jagirirwo kuheo ri niri jagirirwo kuheo na niri itagirirwo niki ni kuheo that is not in the constitution. Haya gwataniro no turonire State House nukuona tariguo 2022 igoka no tukuruhanie mucemani ucio wa atongoria acio atandatu ni tandatu kana mugwanja na 2022 Ruto aroigire atiriri kanyamu kara security thiini wa social media akira andu akena kikarijini aroigire atiriri mutikae kumakio ni BBI ni useless where I am concerned tondu yaga kuhitukari ni ndihariirie yahitukari ndina rata ingi muno goya gitigike gaikia haha rwanyita BBI kuhitukari ni gucenjia political realignment ino group ya andu mugwanjari ni gucenjia ya Ruto ni gwikatia ni gucenjia ona Ruto ni gucenjia ni undu wa new executive structure Raila ni gucenjia ni undu wa new executive structure Mudavadi taguo tondu ni hindi riu ya kunyitana na ndurire icingi na hega na ya kugaya ndirakwirire haha BBI gutiri handu iri ya hura Ruto na ni njigua ke hakingi muno ni undu wa andu aitu Central Kenya makiuga ni ya kuhura Ruto no Ruto ri we mwenye waroiga atiri ona ni no ikundeithia yegate tondu riri ni ngukorwo na indo cia kugaya na rera na gikarijini andu ao ndiara taingi ndioga ngaikia haha haya adogo political alignment ri ni gucenjia thegio PMG andu ni marakena he mundu ajira ucio muthuri ajakaga muno na etagwo Chiro kuma Naivasha aragwa ni akwendete na aragwa he undu muhanaine
aya ngethiria muthuri ucio ni John Boki wa ritu ni arakena onake kuria gatakaini mundu ngaragwa no akene muno angikuona na akugeithie na guoko siasa cia Kenya iterabagwo niki warora. Number 1 na kila very important ni tribalism ukabira na communities na Uhuru ungimuthikiriria rita rĩa mbere ndamumenya uguo ri nigetha ambirie gutengerania na giti gĩa president 202 ri oigire atiriri kiugo kiritu unity in diversity. My principles are unity in diversity. No kanitha wa Pentecostal ni tuinaga na Kijaruo ukaina na Gikuyu rwimbo ruthaka muno goca Ngai na uria wikitete uria witikitie unity in diversity no nyita unity in diversity ni kuga ikarawe mojaruo no tukorwo twindigu ndi mugikuyu ikarawe mojaruo no tukorwo no turitithanie biashara ikarawe majaruo na ni go respect your existence no nyita haha uguo riu bururi uria wagiriwe ni gukorwo githiri ni recognize yourself as a Kikuyu. Jugaga gutire hindi ungigita na ndire hindi ngiko ndina priority yangi tiga mugikuyu gutire mundu wendete gwitwo tribalist tani riure wenda andu aitu metekera gwitwo tondu aya angiri marutaga wira niraigwa Kimani wa Matangi mukaikarathi ri na yangi no guikara maikarite ki ri matikarite ri tara ta kunyuaga njohi atiri undu ungetiga ukabira uterebaga cia no there is let me tell you ukabira na bemwe number 2 equal sharing of resources let me tell you perception that aya ne maraheo gukira 2007 2008 bare mwe yari kuwa yari atiriri Equity Bank urathi ukamiareria na Gikuyu ikaruta mbeca dio dono guo that was the talk ati na uye moja rugithi wari Gikuyu ndingiruta ati machine ithondeketwo no nyita tuhuritwo throughout history Kamau ni undu andu magiciria thirikari ni tuheaga mbeca ikungiyuka ki undu giki kire andu makorwo makigia equal sharing. President already ni araachievire ati riu ri ithuiri murangari tukorwo twina makiria mashiringi 10,000 he mundu nwanyita tene turakorwo twi shiringi 4,000 Kiambu irari shiringi 3,000 hindi ya North Eastern me 24,000 nwanyita ni gukuka almost equal representation ona korwo Uhuru ni oima atakinyetie haria tungika ati no that austerity ri ekuo ya kuga mbeca itiragayanwo. Number 3 uhoro wa andu anake na iritu gukorwo me mucie ni venerable na mugikiri metagwo matiari make majirungi makiuma mutituri nwanyita indo cia ithe wao na andu ao ni ciathite nwanyita matiathomire tucoka tukireherwo KPU o andu acio ri makirera ku exero ni githomo na kuhanda kahwa na water view mwisho wa horori twaciarire a crop of youth nwanyita itari na where to go right now ona aria thomu wa Central Kenya matiri kundu mangithie BBI ri igacoka igathondekwo in such a way gugathondekwo ati ni gukorwo na commission iri koragwo ya korora maundu maki ma youth ni guthie korora business identification maundu ma matigiroro hatari commission magita kororwo riu ni it is not possible because constitution iri kumicejia ri ni uka need vote ya Mugikuyu my friend na thirikari ehe unfriended iri oka njorure iri oka gucenjia uria twikite right now iri oka gucenjia 35 ni tukarega to na ucokire iri oka gucokia constituencies right now ni 290 ndori atirere PMG no nginya BBI ngirokire no nginya BBI hituka negatha moyuthi irari njerere one wira irari njerere ndangiteithika atari maundu macio ndingiteithika tondu wa riri urathwo ni aici urathura ici uraheo igana no ngadira urona ngivishia aici aya CDF tagwituri na kuria kungiri no muhaka manyito ngingo kuria ndu wigwitwo kuria itare na wira wakuo ndire na no muhaka manyito ngingo ni katiba aya ugo horo PMG na wacoka Kandara ngeithaniria muno na geithia Kandara Residents Association
muno thank you na thengio nĩ gũka na otoguo ndauga ndire na ũira wa ũici no ndikigwĩte kwa heri ti horu wa ndĩrakwenda ĩkaigĩrĩ cia kuga no mwĩkoragwo na ũira nĩ kwĩrigithia na mwambĩrĩrie kwaragia mabona ũici mũkoiga nĩ ũici ahunjia mona ũici makoiga nĩkĩ rĩu rĩ number one my friend yes nduga atĩrĩrĩ akristiano aitũ all over caci cia cinirwo magana mana kũrĩa Kĩbĩra na 100 Rift Valley gũtirĩ mosque ona ĩmwe yacinirwo na gũtirĩ mũithĩramu ona ũmwe tũtaigua oragĩtwo kuma 1992 nĩ akristiano agĩkũyũ macinagĩrwo kanitha ciao nĩ acirikani nĩo moragwo na makehera we urari haha na muteti umwe akaria uhoro ati andu nimacokire Rift Valley Kamau kengwire uhoro ama he muthuri uthirikitwo rangata muthuri mutongu muno oigire atiriri ingiga kungikahorera Rift Valley mukathikuria mundu wa Rift Valley he mutumia murata wakwa muno wetagwo Apostle Ng'ang'a Apostle Mama Ng'ang'a agurire ikaigire haha girigiri ukoriwa riyuire kuu kwa IDPs maheirwo ngiri 200 mathie thiini wa ICE ukoima ikaithano kuria ugoka wa NICE umuthiri aria mana coka ri ni aigana andu ni matige gutire mutati wa na ripo nigwera kumenya MP uria wa ripirwo nigetha oke arie uira wa kuripwo nigwera kumenya MP uria mutumia wake oragirwo nigetha oke arie uhoro wa kuragwo nigwera MP no mwe uria warutirwo Rift Valley akingatwo andu aya nimatie gucoka guthaka na hakiri cia andu let me tell you something Kamau na uthikiririe historical injustice is individualized pain ya kuripo na kuragwo it is individualized mwisho wa horo no muhaka kugie na alternative dispute resolution kugeithania ni kuoya oragire mundu wakwa kugeithania ni kuoya waripire muiretu wakwa ti oteki wa gukira ruciri bokaria ati mukira hamuthi na ndege mweke ati PMG geithaniria kandara thengio muno PMG horera ndikwenda kuga ati ukauga hindi gati ndagukoma nikio rona ngeka uguo ngikwira horera ni wotari urahe tumai cukari wa Aisha makiria rehera PMG to mai kabero ikarero hau ndukambe kuma tondu he maundu mamwe twaria na nĩnjũĩ Njoroge na wekumawerera marĩ na Mũthikabu Josam Kariuki mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya makanitha kuma kũrĩa kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo na mahunjio matigacoke kũhunjio nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa woka kanitha wanyita nĩigua Kristo ahunjio na Kristo nĩ thayũ kũngĩũka ũru rĩ de wata tanga ri na kine de wakierereke ri na kanitha no watanga ri makajikia ja horo na kuja we kuda kanitha echo tugo wira wao kanitha ni wekoragwo asante kuda alternative dispute resolution kanitha ni thonde ko ya gucokia ndu thayo aya kuda to mai ne ndirona tare betoro yaikio rege kuda to mai Kamau